Gĩcanjama kĩnene nĩkĩyumĩrĩtie nenda cia ũkinyanĩria thutha wa gathenema ka Pastor Victor Kanyari ũĩkaine ta Panda Mbegu ya 310 gũ trend across nenda ciothe. Ka video ka pastor ũyũ akiugithio mbu nĩ nyondo cia mũhiki ũmwe ũrĩa amwĩrĩire kũmũheaga nyondo icio ciake aigue wega amũhikia, ũndũ ũrĩa erirĩirie mũno. Na recently Pastor Kanyari ũrĩa warĩ mũthuri wa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ũĩkaine ta Betty Bayo mbere yao gũtigana after pastor ũyũ kwanĩkwo na kanitha wake hamwe na ngungio ya gwĩkĩrwo miracles through Panda Mbegu ya 310, harĩa Betty Bayo ahikire rĩngĩ after kĩndũ mwaka ũmwe. She moved on na mũthuri ũngĩ na magĩka ũhiki mũnene ma wa ũgĩkũyũ na ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ andũ aingĩ, harĩa both Kanyari na Betty Bayo makoretwo magĩ co-parent twana twao twĩrĩ tũrĩa matanahĩirwo natuo, na harĩa Kanyari thutha wake kũingĩra nenda cia ũkinyanĩria, especially TikTok, na mũrurumo mũnene, ahiki matikoretwo makĩmũhũmũkia nĩ kũmwĩrirĩria thutha wake kuga he's now ready to move on and move in with another woman. Video ciake igĩtrend na gĩkĩro kĩnene oho na kũnyagio nenda-inĩ ũru biũ. Kanyari agĩakia mwaki TikTok, harĩa video ciake e live hamwe na ahũthĩri angĩ a nenda ikoretwo igĩakania ndathi cia kĩrĩrĩmbĩ kĩnene. Kanyari akiuga ndarauma TikTok ica ikuhĩ, na rĩu thutha wa mũhũthĩri ũyũ wa nenda, a very beautiful lady ũretwo Rich Kamũngĩ, gũthiĩ live nenda-inĩ ciake cia TikTok kuga ũrĩa araigua igũrũ rĩgiĩ Kanyari, showing her feelings to him, akiuga ndarahota kũrĩa ona ndarahota gũkoma wona eciria ũhoro wake, agĩtanya rĩrĩa Kanyari akamũhikia, ũhiki wao ũgakorwo wĩ wa public wedding kĩharo-inĩ kĩa Ruiru Stadium, calling herself official Miss Kanyari na kũmwĩrĩra kũmũciarĩra twana tũtatũ na kũria Mr Wadabu Karango wa Mũraya mũconnect na Pastor Kanyari nĩguo mahikanie. Ndeto iria citigĩte gĩkundi kĩnene kĩa ahũthĩri a nenda megegeire mũno, na rĩu Kanyari atrendete mũno rita rĩngĩ hamwe na Rich Kamũnge thutha wa video yao marĩ erĩ kũnyagio nenda-inĩ, harĩa ina live video yao mwena wa TikTok. Pastor Kanyari screamed out thutha wa kuona ũthaka wa Kamũngĩ, gĩthũri gĩake kĩritũ wega wega. Kanyari agĩciadmire mũno, Rich akĩrĩra Kanyari kũmũhe a enjoy kuona arĩ o nyoika, na ĩno nĩyo video yao ĩrĩa ĩratrend. Sema niko na matiti kubwa. Hii ni kitu ya kukatana nayo? Kai, you have a big boobs. No, hii ni kitu ya kusumbuana nayo. Like, these are just things that you're gonna enjoy touching. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Lakini sasa hiyo ni kubwa. Si ndio? At least inaweza toshea kwa mikono yako. Yaani unalala hapo katikati. I'm all alone in a five bedroom. I'm not married. Only me and my small pet. By the way, nilisikia ukiongea mambo ya umbwa. Eti nani ako na umbwa akuuzie? I imported. Umbwa zinanunuliwa hapa Kariobangi. Una import umbwa. Surely. Ndo yule pale. Imela? How much is that pet? 240,000. Hiyo umbwa ningekuonesha mahali inatoka 4500. I'm telling you. But it's a pure Maltese. I imported. Why are you importing so expensive things? Na kuna vitu za 4000, 5000. So this is what I always wanted to tell you. I'm not this lady who is into family. Okay, I know you're not judgmental, but I'm not a lady who is too much into family because I've not grown where there's love, like nimeona wazazi wakiwa pamoja.